Nyũmba ĩno ya ngoroba 4 yarĩkĩrĩirie gwakwo mwaka wa 2014 na kwa ihinda rĩrĩ raikaragwo nĩ makiria ya andũ 200 thĩinĩ wa nyũmba 40. Tũrakorerera mĩhang'o ya Aikari guthama ĩgĩthiĩ na mbere, na ũũ nĩ thutha wa kamĩtĩ ĩrĩa ĩthũrimaga ũkinyanĩru wa mĩgũnda na waki wa manyũmba kaunti-inĩ ya KIAMBU kũruta mũkana kũrĩ Aikari guthama na ihenya o ta ũrĩa kwahoteka thutha wa ĩmwe ya nyũmba ici kwambĩrĩria kũhoberera. Hau kabere nyũmba ĩno ndĩrĩ yakorwo na thĩna o wothe, Aikari makiuga thĩna ũyũ wambĩrĩirie thutha wa mbura nene ĩrĩa ĩrĩga kuura ciumia 2 hĩtũku. Brighton Wekesa, ũmwe wa arĩa makoretwo magĩteithĩrĩria Aikari guthama, agĩtarĩria ũrĩa nyũmba nyingĩ cigĩte na mĩatũka. Kukiraki zimekiraki sana. Kupayani zimepasuka kabisa. Na hata juzi tukikuja ilikuwa inajaribu kama ina sink. Sasa tukauliza madam wakasema mchanga inapita chini. Hata ukienda pale kwa nyumba yenyewe ndani imekiraki kukiraki. Salome Muthoni, afitha wa kamĩtĩ ya mĩgũnda na waki wa manyũmba kaunti-inĩ ya KIAMBU, augĩte ngwatanĩro-inĩ na honge ingĩ nĩ makoretwo magĩthũrima nyũmba ĩno. We have talked to the developer and we appreciate that the developer was cooperative and has been cooperative. The engineer who was involved in this project was also present, and they have also been able to give us their statement. From the county, Kiambu County side, we do have the approvals for this development. This development has been in existence for the last 10 years. Itua rĩa gũthamia Aikari nyũmba-inĩ ĩno rĩakinyanĩirio nĩguo gũtigĩrĩra matirĩ ũgwati-inĩ o wothe, makĩria rĩrĩ gũkoretwo na wongerereku wa mĩtino ya nyũmba kũmomoka kaunti-inĩ ya KIAMBU. All the tenants should vacate the houses today to prevent any incidences, while our engineers who are on the ground are investigating to find out why the building is sinking, and we should be able to get a report of what is causing this problem in the next day or so. Muthoni oho augĩte kamĩtĩ ĩrĩa yombirwo gũthũrima ũkinyanĩru wa mĩako kaunti-inĩ ĩno ĩkoretwo wĩra-inĩ, akiuga thengia ya mĩako ĩrĩa ĩrambĩrĩria gwakwo, maabitha aya no megũkorwo magĩthũrima ona nyũmba iria ikoretwo igĩikarwo. Initially the exercise was to be done for 90 days, but as you are aware, we have very many buildings in Kiambu County, and what we did is that we divided the county among 4 clusters, and so this would be one of the clusters. We have a team that is doing this exercise in Limuru. We have another team doing this exercise in Thika, Gatundu North and Gatundu South. Handũ-inĩ ha Kameme TV, gĩtagwo Ngina wa Wadiro.